Karibu sana twire marĩtwa maku, kũrĩa umĩte na rũgano rwaku rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo David Mwangi, nyumĩte kũrĩa itũra rĩa Mũrang'a Kĩharũ, gũciarwo, kũrerwo, gũthomera, ngacoka ndarĩkia cukuru ngoka Nairobi. Ndĩrenda watũteng'eria mũno, Mwangi mũciarĩirwo na ciana cigana? Twĩ ciana ingĩ 4 na nĩ first born, acio angĩ me thutha wakwa, no othe makĩrĩ andũ agima. Maica ma kũrera wĩ first born marĩ maica mahana atĩa? Maritũ. First born hĩndĩ ya tene tũrutaga wĩra mũritũ mũno, tondũ no nginya tũngĩacĩrithia aciari acio wĩra. So nginya kũmarera aya angĩ no matige wĩra, roraga acio angĩ, marugĩre ngima, mekĩre atĩa. Hĩndĩ ĩyo ya tene noguo twagĩkaga, na tũgĩkĩrera o kawaida, na kũmahũrĩra nguo rĩmwe. Nĩ kũrĩma twarĩmaga o kũu, no nĩndakĩheo nginya harĩa hanene, nĩ first born, ũkerwo thaa ici tũthiĩ marugĩre gĩtheri. So life was like that. Maica macio ma tene marĩ ũguo. Mathomo? Kũmahũrĩra nguo. Mathomo ma gũtwarithia atĩa? Reke njuge mathomo ndarĩ kuo. Mathomo rĩu ndaingĩrire cukuru, mĩeri primary school, ngĩthoma and my ndiũrio iracokera. Ndathoma nĩndetirwo cukuru Mũrang'a High School na Kĩrogo Boys High School. Mbia cia gũthiĩ Mũrang'a ciarĩ nyingĩ, kaba ngĩ-opt kũndwara Kĩrogo, na ngĩgĩthoma na ngĩrĩkia. Rĩu ndakĩrĩkia-rĩ, hĩndĩ ĩyo gũthiĩ university ndwarĩ ũndũ mũhũthũ. University yarĩ anga Nairobi University, na ĩyo ĩngĩ yarĩ ĩrĩa Naikuru Egerton. The others were polytechnic, most of them were polytechnics. So I joined Kenya Poly, nikafanya kidogo, I computer engineering. So ikinya handũ ngĩrema nĩ ũndũ wa mbeca, nginya nakĩo ngĩthiĩ kũ-hustle, ngĩthiĩ ngĩandĩkwo, ngĩambia maica makwa rĩu. Wathiĩ kũ-hustle wĩra ũrĩkũ? Ndathire na basics cia computer. Ha nyũmba ĩtagwo Ngara harĩa ĩtagwo Soko Plus. Kwĩ college yarĩ hingũre hau. Ngĩthiĩ kuo na ngĩandĩkwo na ngĩambia kũmathomithia. Tene hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ ya DOS na Windows, ndarĩhagwo ciringi 150 o mũthenya, tondũ ndĩarĩ permanent. Na nĩciandeithagia tondũ ndahotaga kũrĩha nyũmba Ngara. Ngainũka magũrũ ngarĩha nyũmba ĩyo. I was saving 50 bob per day nĩ ũndũ wa rent. No Ngai nĩ gwagĩthiire ũndũ, ngiuma hau after some few time, ngĩona kawĩra kangĩ. Ngĩingĩra in another arena ya maũndũ maya ma legal services. Ngĩthiĩ ngĩĩka wakiri ũngĩ, ngĩnyonia mawĩra macio. Nĩndathire ndaikaranu wake, ngĩruta wĩra ũcio na ngĩruta mawĩra macio. Ngiuma gwa ũcio ngĩthiĩ kũrĩ ũyũ ũngĩ, gained experience. Ngĩgĩa na experience rĩu ngĩthiĩ na experience. Mwaka wa 2011 ngĩhingũra farm yakwa. Ndathomaga rũĩ University of Nairobi as a parallel student. Hĩndĩ ĩyo ndakĩgĩa na mbeca. Wĩna na mbeca tene. Ndathiaga ngekĩra mũndũ transfer akamũhe ta 2,000 na agakũrehe. Ngathiĩ kũrĩa akahũthĩra ta 40,000. Rĩu ũngĩkorwo na andũ ta 10-rĩ, so I was sitting for the parallel to pursue law. But nĩ gwagĩthire tondũ ndagĩire na mũtino 2011. I was in third year Nairobi University. Na ndacoka kuo ndathire ngĩhũrwo nĩ mĩkora. Na nĩ mũrata wakwa wabangĩra. Mũrata wakwa twĩ nake wabici anjĩra nĩekũndwara Dandora, ndĩmũtware Dandora. Ndamũtwara kuo-rĩ, he handũ hetagwo phase 1. Twakinya phase 1-rĩ, akĩnjĩra kuona mũndũ haha. Rĩu niĩ ndikĩũĩ nakũu, nĩguo hetagwo anga wa Mwarish. Aingĩra hau akĩona mũndũ. Niĩ ndigĩkĩrũgamĩte handũ nja. Ngĩingĩra ngĩkora nĩ ta kaobici ũguo, hena kaũndũ mararia. Niĩ ngĩikara hau nja ngĩmwĩra mimi nataka kwenda. Akĩnjĩra aca reke njũke oro rĩu. Tũgĩikara mwena ũyũ ũngĩ. Hau harĩ na kĩrabu. Niĩ ndiramenya tondũ ndĩkĩrĩ mũgeni. Harĩ na kĩrabu. Tũgĩkĩingĩra kuo. Twaingĩra kuo akĩnjĩra ndĩmũgũrĩre njohi. Mũgũrĩre njohi cio 4. Ndĩ hau gĩkinya kĩndũ ta thaa 2 ũguo-rĩ, mũtumia akĩhũrĩra thimũ. Akĩnjĩra ndũgaikare he kaũndũ ngwendaga twarie. Rĩu ti gũkĩhĩka nĩgetha nyume.
Wone wanjete tuthingumaga kunyumagari gwake rĩ na makĩria tukĩrĩ kĩrabu andũ matiagĩkĩre maringi ngĩciria niĩ maũthĩ maragĩthia no arata ake. Twakinya hau ngari ndaingĩria ĩmwe makĩingĩra tũgĩkinya roundabout ngari ĩkiuga ndĩgũthiĩ na gũcoka na Dandora. Hau nĩho andũ twarĩ nao ngari-inĩ nĩho mokire magĩthiũrũrũkĩria makĩhũra makĩndemaga kĩongo makĩruta nguo ciothe magĩtiga hau nguo. No acamaria aya nĩmokire marĩ arĩu kwanja acio mokire kũnjoya. Marigwo acamaria wema makĩhĩtũka na ngari rĩ anga maũndũ ma Ngai me kĩriga mũno makĩrũgamia ngari meteithie haja ndogo. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ niĩ ndĩ hau rĩ magĩteithia hau rĩ rĩu nĩaigua nĩmokire hau tuge ngwenda kũhũthĩra kiugo kĩhũthagĩrwo magĩteithia hau nĩguo mũndũ ũmwe aiguire ndagamba agĩũka kũrora nĩkĩ akorakorie ndĩ na ndĩmũteme kĩongo. Anjohirie o ũguo akĩnjikia ngari-inĩ makĩndwara kũndũ gwĩtagwo Mamarusi. Mamarusi mathiĩ mamerirwo mumetoa wapi makĩgarũra ngari magĩcoka tuko barabara tukaona ako hai magĩthiĩ makĩnjĩka first aid magacoka makĩndwara Kenyatta the following morning now. Rĩu ndatwarwo Kenyatta rĩ ndio ndĩ ndatwarwo Kenyatta rĩ ndagĩtarĩ ũcio ciagomete. Rĩu kwarĩ na ndagĩtarĩ ũmwe wa Ngai amagegania mũno he ndagĩtarĩ ũmwe umĩte kĩroko akangora hau casualty private nĩyo ndĩkĩgomagwo general ward matigomete. Rĩu ndĩkĩrĩ kũu na aya angĩ anini rĩu tio marakĩnjĩkĩra maĩ na kĩ na whatever. Agĩcoka akĩona ndĩrĩ o muoyo nĩguo rĩu anjoire akĩndwara thibitarĩ yake etagwo Professor Jani arĩ Mũhĩndĩ akĩnĩmbua kũu gwake agĩthondeka kĩongo agĩikara ICU mĩeri 4 na general ward agĩikara mĩeri 6 ndahona rĩu nĩguo aheanire Kenyatta. Gũkũ nakuo andũ aitũ nĩmaranjetha nginya Kenyatta kĩu nĩmathiĩte no matingĩnyona tondũ ICU no ũkĩingĩra nĩwamenya rĩtwa rĩa mũndũ. Rĩu niĩ nani rĩ marĩa manjohire rĩ kũrĩa Kenyatta rĩ nandĩkire Stephen Njoroge no gũtirĩ mũndũ wanĩnona. Rĩu mokaga makaheo marĩtwa etagwo no marora rekondi-inĩ gũtirĩ mũndũ ta ũcio makauga hau kwĩna mũtu kamwe no ndĩ kũndũ kũrĩkũ nyandĩkĩtwo Stephen Chege. Kĩna thĩna Ngai nĩandeithirie ngĩhona ngĩtwarwo general ward. Rĩu ndĩ kũu general ward rĩ nĩguo ndambirie ndagĩtarĩ kũnjũragia atĩrĩrĩ unakumbuka nani kwenu ũguo makĩnjũria ciũria marĩtwa ũguo kĩĩ but after kĩndũ ta wiki 2 ũguo nĩguo ndaririkania namba ya my cousin ngĩmũhũrĩra ngiuria no gĩtaũ ũrĩkũ gĩtaũ wanyu wĩkũ akĩamba kũmaka akĩhana ta ahoria thimũ tondũ ndoĩ manjethete kwa Inooro redio ciothe nginya mbica cia cikiuthwo nginya gwake ĩtwo twagĩethera mũtumia kamwe ndĩragĩũka wathiĩ atĩ ningĩ atĩ nĩwathiĩ nĩwora. Rĩu rĩ mekĩrire TV-inĩ mekĩra Inooro-inĩ mekĩra kũndũ guothe no ndirone. Rĩu nao rĩ ndahũrire thimũ rĩ mona tarĩ mũndũ ũramahenia my cousin akĩhoria thimũ so akĩhũra akĩoya ndagĩtarĩ akĩmwĩra nani njĩtagwo fulani wa ward 4 Kenyatta 4D ũcio mũndũ mwĩnake etagwo atĩa na ndiramenya rĩtwa rĩake nĩguo okire. Rĩu oka rĩ niĩ ndaũmenyire nake akĩmenya. Rĩu rĩu mambire kũmaka ndarigwo arabu hĩndĩ ĩyo ndĩrona anorete nĩ mũndũ kũrĩa Kenyatta gĩkoragwo na maũndũ ma irũcons ingĩ tũramenya kũrĩa ciumaga ndĩrona mũndũ anorete nĩ mũtheru kĩ rĩu oka rĩrĩa anyonire akĩhũra thimũ gĩcagi. Rĩu kũhũra thimũ gĩcagi rĩ nakuo ira ndahũra thimũ ta ũmũthĩ ira maĩ mathiko ma mũthuri wa my sister. Rĩu mũtumia ũcio ena stress nyingĩ mũno we ndahũrire thimũ maikarĩte hau nja makĩnyua cai makĩmaragia ũhoro wakwa hau no nĩagĩtũtiga akĩgĩta witũ nake athiĩ. Ngĩhũra thimũ mokire ũguo marĩ Kenyatta marĩ othe na moka manyona ningĩ nao kwambia kũgũa tondũ ndarĩ mũhĩnju macuĩrĩ gũkũ tondũ ndikĩenjaga materu kĩ I was very weak but Ngai nĩ mwega tondũ nĩmathire the following day
Angĩkorwo nĩ aheirwo rũtha no gũthiĩ atathiaga physiotherapy. Niĩ ndihotaga gũtua mĩkiha yakwa yarĩ mĩkũ yothe, hata mkono yangu ilikuwa inakaa hivi. Ingehĩtĩria nione kanua gatiacokaga. If you want like that, aniĩ njoke ũnyitĩrĩre ndingĩhota gwĩka ũndũ. I was paralyzed to go in simple terms. Rĩu rĩ, gũthiĩ clinic physiotherapy every day, wako review rĩ, athiaga maita matatũ wiki ũguo. Ndathire na wao manjĩrire no gĩkinya handũ ngĩambia kũhĩaga kĩrĩa nĩ macini cia nyamũ tũhagĩrĩra gũkũ magũrũ, nyamũ cikĩambia kũnjinaga. Ciambia kũnjinaga ngĩrigwo ngwĩka atĩa. Ndĩ hau nĩguo ndacemania na mũrata ũngĩ wakwa akĩni introduce kwĩ nyamũ ĩgetagwo Korea therapy, ciĩtagwo Nuka Best. Ĩyo nĩ ya streamline mũgongo wakwa wega. Ndamĩhũthĩrire kĩndũ 6 months ngĩtiga kũhũthĩra mĩtĩ ĩrĩ, ngĩambia kũhũthagĩra ũmwe tondũ kũgũrũ gũkũ nĩ kwaregire kũrũgama biũ. Nathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ maugire nĩ disabled, nĩ gwakuire. Rĩu rĩ, hoyaga Ngai mũno korwo no ũhote gũthiĩ kũrĩa ũgũthiĩ ũcoke. Na tondũ Ngai nĩnjũĩ nĩekaga maũndũ mothe rĩ, njũĩ no ũgacoka muoyo. Tondũ kwambĩtie thĩna haha ũngĩrora haha kwarĩ na maronda, no gũcake gũkĩra nginya gũkũ kũngĩ. Nĩwona iko na nguvu si kama hii ingine. No tondũ Ngai nĩatũraga muoyo rĩ, I know I walk freely without walking it. Mũrata ũyũ waku ũyũ wauga nĩakũhũrithia rĩ, nĩkĩ mendaga? Gwathiĩte atĩrĩrĩ, twĩ kũu wabici rĩ, nĩnguona bengi ĩno ĩtagwo KCB twetaga Kencom. Ndarĩ na lineage ya kũu. Ndĩrĩkwo njĩke nĩndathoma rũĩ, ndarĩ na obici. Ona ũngĩthiĩ search gĩtagwo Mwangeni Company nĩ niĩ. No ndiakĩhetwo thũmbĩ, it is registered no ndiakĩhetwo thũmbĩ ya wakiri. No ndaheo thũmbĩ rĩ, hũthĩra rĩtwa rĩrĩkũ nĩkĩo ndareserve it. So I was doing registration of companies, transfer of funds, maũndũ maingĩ macio ma mĩgũnda na whatever. Rĩu niĩ ndaregister makambuni. Kũrĩa bengi rĩ, ũgĩthiĩ kũhingũra akaunti ya kambuni rĩ, no nginya meke search nĩgetha mamenye directors nĩ ũ. KCB nĩmanjĩtaga makanjĩra atĩrĩrĩ, hii wiki tumefungua ile kampuni Monday, ndio tufanyie search we confirm the directors. Tiguo ndakĩhetwo wĩra. Atĩrĩrĩ njamba ĩrĩkũ? Ndaheo 20,000 as deposit thiĩ wambie wĩra we. Rĩu niĩ ndathiĩ ndaheo mbeca rĩ, ngĩthiĩ ngĩheana. I used to make sure nyamũ icio ndaciheana the same day. Ndathiaga kũrĩa Sheria House ngaregister. Ĩto wĩra mararuta ngamahengera ciĩko magacirutĩra wĩra ciothe registry house. Ngathira ngacokeria bengi no ũndũ wa cordial relationship. Ndĩ wĩra nĩ wĩra bata nĩũkorwo nĩũraruta wĩra. Rĩu rĩ, mũndũ ũyũ nake twĩ nake rĩ, nĩamenyire ndaheo mbeca. We arutaga wĩra ũrĩkũ ũcio? Ũcio arĩ my assistant. Arutaga wĩra kwĩ one of the famous politicians, ndekũmũgweta. Akĩingĩra gwa siasa, nĩruo tũragwo gwa siasa, akĩheo 100,000 athiĩ agĩteithie. Tondũ Kibaki rĩrĩa atuĩkire president augire mũndũ wothe wĩ siasa-inĩ wĩna private practice arĩ wakiri, mũhingie forms cianyu mũgatue watho. Ona rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo ũcio aingĩra gwa siasa rĩ, ũyũ nĩakĩheirwo mbeca 100,000 agĩthiĩ na kũu Dandora kuo ndwarĩte, akĩoya nyũmba ng'ima. Ĩno nĩ mũndũ mũkĩgu no mũkĩgu tondũ no ndĩrakĩoya floor ng'ima ya thĩ, akĩingĩra mũkanduka na nyũmba ĩyo ĩngĩ akomage, angĩ maigaga indo, hata huwezi elewa nini inakuwa mbaya na watu. Mbĩtĩanire mĩeri ĩyo ĩgĩthira. Ciathira rĩ, akĩambia kũnjeragĩra kũhũrĩra thimũ ũguo. Mũndũ oĩ. Rĩu rĩ, niĩ nĩ ũndũ wa mũndũ wakwa na tha rĩ, ngĩmũiguĩra tha. Rĩrĩa tũkĩrutaga wĩra na niĩ ngamũtũma companies na nĩngathiĩ kwa mĩgũnda. Tondũ title ya mũndũ nangũ ũkĩhengera mũndũ o ũguo. Rĩu niĩ ngathiĩ kwa mĩgũnda, thaa 11 niĩ ngoka. Kana thaa 10 ngoka ngarora ũrĩa arutaga wĩra wa Sheria House. Ngĩhoya bia akĩinũka. Rĩu rĩ, kanda ĩno nĩyaiguaga wiru, no niĩ ndiamenya. Na kĩndũ kĩranjiguĩra wiru no ngĩka atĩa ndũgĩkĩona tondũ niĩ thimũ niĩ ndahũragĩrwo nĩ andũ. Njĩkĩra ũũ we no kũmũtũma ndĩramũtũma. Mũndũ ũcio hwaĩ-inĩ ndamũhengera. Na mĩaka ĩyo kũhengera mũndũ 1,000 yarĩ mbeca nyingĩ mũno. It was a lot of money. Ndamũheaga 1,000 per day. Na weekend ĩngĩ ngamwĩta na kũu gwakwa mũgũrĩra nyama tũkarĩa. Nginya nyũmba kũmũrĩhĩra. Yaani andũ ake ndũngĩhota kũmenya makũmahana. Rĩu nĩagĩthire amenya ndĩna mbeca icio rĩ,
Sasa tumena mundu kwa nyuki ndimudecire kambuni to arakimenya yothirio nake kiuga njeira guthi kuona mugura ndora ndimutwa to surround 4 atwa twakirekia wira ri nigikiate kiana number 36 tugithio uguo niko yagerie tugetuke office 1 kejere kenya mundu ha ethira makiaria ngimana wikarie muno kejaca rekendekie nungucia karugano kau gabagagirwo handu hariku hau twekira barabara mwena uyu gia karabu ke hau hau ndio ndathire gubangirwo no riu nigetha hurwo ri ndera urehe mbeca iyo wina cio ngiri 30 riu bara ona umire ringi yanirahire tondu I had some like nikandara kindu ta ngiri 8 uguo cio wakuria muhuko riu tara mpesa ndiahũthagĩrwo muno wakuria ta ngiri 8 and riu bara yumaga ni mbeca ici ingĩ ciĩkuo ciothe ici ingĩ ciha hau niho bara yarĩ mahũrire na makĩenda magacoka makĩruta nguo ĩmwe nginya underwear ngatigĩrwo ndĩ nũu ngatigwo ndaikio hau mũtaro but nĩndamenyire nĩwe tondũ nginya Kinyago police station ndathire tondũ mami athi makandĩkithia kũu Kinyago atĩ marĩ na mũndũ wonekanĩte gũkũ marĩ na ng'ania ahũrirwo thimũ augire atĩrĩrĩ nĩaroragĩirwo kwa maraya araikio nakũu mũtaro. Those were the words I was given by the police officer atĩ nĩndoragirwo kwa maraya ndaikio mũtaro. Rĩu statement ĩyo na harĩa ndarĩ na ciratwarana na ndarutirwo na statement ĩyo yaruta borithi so it is making sense. Rĩu niĩ ndiatigĩka uchunguzi mũingĩ no hau arabu mũndũ ũcio ti mũndũ mwega tondũ nĩacokire agĩthiĩ nyitana na mũndũ ũngĩ makĩruta wĩra auctioneer maruta wĩra na auctioneer ũcio ĩ amũtwaria na Kĩrĩnyaga makinya stage akĩmũhũrithia atunywo mbeca icio ũcio auctioneer nake atwarwo thibitarĩ yani nĩ mũndũ tuge ngoro yake ti njega ti mtu mzuri. Andũ aya marakũhũra rĩ nĩ ndwahotire ku identify atĩ nĩ andũ arĩa mwarĩ nao harĩa kĩrabu-inĩ? Nĩndahotire ku identify actually ona he ũmwe njegete kuona ta no ndingĩtigithania nake tondũ reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe ũrutũkana rĩho naruo nona mbica ĩrĩa mũndũ onaga ta rĩu ndakuona rĩ itarĩ handũ rĩ nami no ĩkuona after 5 years nĩngũririkana harĩa twarĩ nawe so mũndũ ũcio ndamuona ũguo rĩ nĩndamũrekondire kĩongo na ngeria njĩra nyingĩ mũno cia gwĩka mũndũ I recorded the figure nginya ũrĩa ahana nginya mwario mũndũ ũracokire kũmũkora haha town aikarĩte harĩa ofisi ngĩmũthimĩra ngĩona nĩwe no niĩ ndingĩhota kũmwĩka ũndũ nĩekũmaka mamakie na ndingĩtithania nake niĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ kuga mbara ingĩ na ingĩ rĩ ithuĩ tũrũaga no cirũaga tondũ atakorwo nĩ kwĩrĩhanĩria no ndĩmũragire na ndihota na ndingĩenda nĩndĩtigĩrĩte Ngai maũndũ mangĩ ta macio ndingĩhota na ndingĩcioha kwĩrĩhĩria ndaigua ũru mũno ngoro-inĩ ona he mũndũ wanjĩrĩte akorwo nĩ ikamba-inĩ tũkamũrũagithia atĩ akue but ndakiaga ngeciria ngĩona hatirĩ bata kuna haja ngĩtigĩra Mwathani. Our battles they are iruagwo nĩ Ngai ta rĩu ciana cia Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa ciatecagwo kũrĩa rĩ Misiri ti atĩ nĩ hinya watũmire ume kũu nĩ Ngai watũmire nginya gĩtama njĩra iria-inĩ ti atĩ marĩ na hinya mũno gũkĩra kĩrĩa no even their number they were few no nĩ ũndũ wa Ngai God magnified them makĩingĩha na makĩhota gwĩka atĩa kũra makinya iria-inĩ kamũtĩ gagĩthondeka njĩra and they went makinya mwena ũrĩa maĩ magĩambia so maũndũ ma Ngai mekĩriga mũno nĩkĩo ta rĩu ũngĩkoma rĩ nĩmenyaga kũrĩa ũrĩ na no ũgũkĩragia nĩmenyaga ũgĩũkĩra we you just find yourself nĩ wokĩra ona gũkoma ndũmenyaga you just find yourself nĩ wakoma. Rĩu maũndũ mangĩ macio nĩ maũndũ metagwo utopia maũndũ ma Ngai ti ũndũ ũngĩmeka rĩu and na ũngĩkorwo na roho ya Ngai rĩ nĩ njega tondũ gũtirĩ hĩndĩ agũtiganĩria tondũ macio mothe ngereire rĩ ndĩrona Mwathani wakwa no ndĩyũmĩtie na ndikaiya na ndikahũra mũndũ. Tũgĩcoke harĩa nĩ wakiuma thibitarĩ family nĩ magũgũtirika kana mũkorwo mũrĩ nao? Kĩu nĩ kĩũria gĩa bata mũno. Rĩu rĩ niĩ ndauma nĩndahikanĩtie Meru
na tũraimba rathime na kana kamwe. Matinĩ no ndagĩa accident rĩ, nĩokire na akĩndora tondũ matiakĩmenyaga kũrĩa ndarĩ, ndamenyaga nĩmokaga thibitarĩ makandora magathambio nĩwe, ngaheo irio ũguo kĩ. Twainũka rĩ, nĩtuĩka ndĩthiaga physiotherapy mũthenya ũmwe Mũrang'a ngakĩmboeka tondũ anga nĩendagia nginya mboga kũu, we nĩ mwana biacara, anga nĩgwakinyire handũ agakĩmboeka and akĩndigania gĩcagi, ngĩigua ngathiĩ Nairobi. O we rĩ agĩcoka agĩcokera akĩnjĩra reke njĩke atĩrĩ, reke ngũtũmĩre bee ma niĩ ndĩragĩũka atĩ ndĩhotaga gũthiĩ, thiĩ ũke tũraikara kũ. Gwagĩthire ũguo gwagĩthire na ngĩgĩũka. Mbia nani ndona rĩu kwanja nĩ mũndũ ũngĩ wahũrĩra thimũ atĩ ndĩrenda ũnjĩrĩre business, arĩ mũndũ mũgeni wa Meru. Ũnjĩrĩre business nĩ mbeca cigana? 12,000 na ndatũmĩrwo na ndoka business ndeka search ndatiga ndamĩrĩhĩra. Rĩu rĩ handũ ha kũinũka rĩ, reke njigue ranji tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kariobangi, tũkĩona kanyũmba ka 2,000 tũgĩkombora, gũtirĩ kĩ kĩna kĩ, rĩu nĩ kũgũra indo kĩ, tondũ cia mbere na cia kĩũri. Rĩu rĩ twagũra tũindo gatanda ũguo kĩ tũgĩkaranga. I'm very sorry nĩ kuga statement ingĩ tondũ nĩakĩonirie ũngĩ mwega ũtarathua. Na hĩndĩ no coka rĩ, point of correction, hĩndĩ no coka rĩ, he nyamũ twĩtaga Bao Pension Plan, na ũcio nĩyo yatũmĩte acoke hĩndĩ ya Kibaki. Kwĩ nyamũ twĩtaga Bao Pension Plan, ĩyo ngwĩciria nĩyo yamũrĩkĩte tondũ akanjĩrĩra ndũruta mbeca cia Bao, Bao Pension ndarutaga. Tũgĩtũhe nĩ mbeca cigana, na niĩ ngĩririkana ngĩthiĩ kwa Google ngĩ-search kũrĩa makoragwo somewhere in Westlands. I went there twĩkĩrwo no kwĩna mũcemanio ũroko, mũcemanio sijui Kenya Poly kĩ, tũgĩthiĩ Kenya Poly ĩyo, ndandĩkĩirwo mbeca ciakwa, ndacaba mbeca nyingĩ mũno ngĩrwo ngũheo kĩndũ ngiri 120. Rĩrĩa ciaingĩrire moko anjĩria atĩrĩ, tondũ rĩrĩ ũkĩrutaga wĩra rĩ, gũtirĩ ũndũ wĩkaga rĩ, ũngĩhe mbeca ici ndĩhe nyũmba, ngũre irio na nyongerere wĩra, ngũhe mbeca cia gũthiĩ clinic, nĩndathiaga clinic ngara. Mana tikĩrĩ na thĩna, nĩ ndĩ mũtumia wakwa cika. Hau nĩho ndambirie kwĩruganĩria, hau nĩho ndambirie gwĩkaranga. Niĩ reke ngwĩre mũtumia ũcio athiaga kũrara nja, nĩguo kũrara nja na nĩ mbia ciakwa cirandĩha. Mũthenya ũmwe ahingire nyũmba agĩthiĩ, akiuma na agĩthiĩ. Rĩu niĩ ndatigwo na mwana, ndihota gũthiĩ, but God is good tondũ ũcio ndatoborire. Tondũ clinic kĩroko ngĩringaringa mũrango andũ magĩthiĩ wĩra 11 makehingũrĩra. Kĩoro nĩthiĩte? Ngĩthiĩ kĩoro ngĩka maũndũ mothe, ũkahe kana gakwa ngĩkoya ngatwara handũ ha daycare na hau kĩanda. I'm talking of my firstborn. Ngĩmũtwara hau kĩanda. Hĩndĩ ĩyo wĩna mĩtĩ? Na ndiarĩhirio kwanja. Ngĩmũtwara hau, ngĩikara hau ngĩanjia kũmũhe irio. Good enough rĩ, gĩkari gĩetagwo Mburu mũrata wakwa, thiaga na ngari. Ngiuma gũtwara mwana rĩ, ngĩnjĩra gathiĩ taũni, nĩkaingĩ hapo mbere. Twakinya taũni, tũgĩcoka rĩ, ngĩmũhe karũgano, ngĩruta matano akĩhe. Ngĩthiĩ thibitarĩ, kũu ndarĩhĩte thibitarĩ, ngainũka Karurama, na ndiatiganĩire, ngĩinũka ngĩthiĩ ngĩoya mwana, ndirĩ na 500, ngari anga ndarakĩrĩhio, 500 ngĩinũka ngĩthiĩ nyũmba. O ũyũ rĩ, mokire na mũthuri ũngĩ kũu. Kũrĩa Mwale? Wakwa rĩ. Niĩ ndakiririe ũguo ngĩmena mũno. The following day it was on Sunday, ngĩthiĩ kanitha. Na mũthuri akũrara kũu? Aca nĩoka nathi. Ngĩthiĩ kanitha. Ngĩũka rĩ, thaa 8 rĩ, mũkarĩkanĩrie gĩtĩ haha gwakwa. Akĩnjũria niĩ ndĩ ũ. Uma ndĩ mũndũ, we wĩ ũ? Akĩnjĩra nĩ mũka. Uma ndiroĩ thengiũ. No ciarĩ mwĩrĩ. Nĩguo ndaumire. Ngĩtiga indo ciakwa kũu. Akũnjeheria ona nja nĩekũhũra. Anjia gũtandĩka mbara njũru mũno. Rĩu tondũ ndĩrahũrwo ndĩ na mĩtĩ,
so hota itũũra reke niĩ ndeithie ndaumĩre ngĩthiĩ handũ mũkĩra wa bara harĩ na handũ harĩ na kĩrabu gĩtagwo Heshima Bar. Ngĩikara hau ta mũndũ mũkegu, mũthuri ũngĩ nĩagĩte kũhurũka na Ngai mwega handũ hega rĩ, ngĩthiĩ akĩnjũria nĩkĩ kĩrakũgia? Ngĩmwĩra niĩ no kũhũta ndĩ mũhũtu. Ĩĩ nĩ na ũndũ wangia niĩ. Mwĩkĩrĩre nyama nuthu wĩkĩre waru. Ngĩrĩa mwene kĩrabu agĩũka ngĩmwĩra rĩu rĩ mũtheri kũhana ũũ no nĩguo gwathiĩ rumu ĩyo hau mbere ya ũikare kũu nginya rĩrĩa ũkuona mbeca. Wĩna nguo? Ndirĩ. Niĩ ndiũĩ kũrĩa marutire nguo ndarahire ũguo. Andũ magĩthiĩ nakũu makĩgũra magĩka atĩa. Mũthuri ũngĩ nake akĩũria nĩguo gwathiĩ ũrĩage nyama haha o mũthenya. Ngĩona gĩkĩ no ũthiaga kiriniki? No thiaga. O kĩroko ũkagĩra mbeca harĩa kaunta-inĩ. My life started like that. Thĩinĩ kũu cuguri gacuguri-inĩ icio mũndũ ũngĩ akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ no register makambuni? Ngĩmwĩra ĩĩ ndĩrenda gũkũhe ingĩ ũnĩ register nakũrĩa 44 Gĩthũrai 44 no nakũu gwitũ no ti ũndũ ndamwĩrĩte niĩ. Mũkũrĩha mbeca cigana? Ngiri 50. Aca gũkũhe 45. Ngĩmwĩra hatikĩrĩ na thĩna. Rũciũ rĩ tũgacemania. Sawa. Tũgĩkĩhorera hau mũthenya ũngĩ hwainĩ ngĩmũhũrĩra thimũ around 5. Akĩnjĩra ũka haha bypass. Na tũmĩkwanjũ twakwa nginya bypass. Nathiĩ bypass rĩ kũnyona ũguo rĩ ndamenyete kana nĩndathiaga na mĩtĩ ciĩ nĩndahonire. Akĩnjĩra Ngai rĩu ndĩratiga mĩtĩ kĩ he gwathiire atĩa? Mũtarĩrie ndũrahona biũ? Ngĩmwĩra ĩĩ kũhana ũhũthagĩra mĩtĩ ĩno ũguo. Akĩnjĩra hatikĩrĩ na thĩna ũka. Tũkĩingĩra hau ngari-inĩ yake. Ngĩenda kũregister kambuni yakwa na ya mũtumia. Ũkũrĩhia mbia cigana? Ngiri 50. Egũkũhe 45 hatikĩrĩ na thĩna. Tũkĩingĩra hau akĩngũrĩra nyama nginya soda ngĩka atĩa. So akĩnjĩra no gwatuka ndũkamake nĩngũgũtwara twekĩrĩa tũgĩkĩaragia makĩnyuaga cai hau makĩnyuanga ũguo. Rĩu niĩ anyinũkia andũ arĩa aingĩ hau kĩrabu-inĩ kĩu na ngĩthiĩ na ngĩkoma. After 3 days ngĩhũrĩra thimũ ona kambuni ĩyo ndũgatinde ũkĩmĩregister. Ĩĩ tũrahĩtania na mama ndigũcienda. Mbeca nĩndĩrahũthĩrĩte nuthu ikara nacio. Na yakĩrwo ngiri 30. Mũhuko wakwa no ũraimbaimba mũtikĩũĩ nĩndĩrakĩhũthĩra. Mbeca ciandeithirie ngĩthiĩ gũkombora nyũmba ngĩgũra indo. Kuumanagia na hau ngĩambĩrĩria maica makwa. Maica makĩhĩnga. Nĩkĩo ngwĩra Ngai gũtirĩ ũthomete oĩ na gũtirĩ mũndũ atiganagĩria. Tondũ maũndũ macio takorwo ndĩ mũndũ augaga no ũnyue ndawa nguo. Kana okorwo nĩ mũndũrũme ndũrĩ kĩndũ nĩweka atĩa. Ngai gũtirĩ ndatigagĩria mwake ndagatiganĩria mũndũ wake ũmwĩhokete. No takorwo ndarĩ wa gũkua ngoro yoke gĩcagi-inĩ. Na ndihota gũthiĩ kũrĩma ndihota gũthiĩ gwĩka atĩa rĩ. You can imagine mũndũ athiĩ na mĩkwanjũ ũkĩmwĩra iname ndege arĩme kana arĩithie ng'ombe. Ndangĩhota. Na rĩu thaa ici ndingĩhota gũthiĩ kũrĩma ndingĩhota. So what I normally do nyendaga biacara. Na I have a heart of ya kwendia mbia toy. Ndanaciga ngayagĩria harĩa Gĩthũrai. Gwakwa Mũro rĩ ngakorwo Morirũ rĩ na icio ciathũkĩire kũu. Niĩ ndingĩahotire gũikũrũka nakũu ũtukũ. Rĩu ciathire kũu. Twakinyĩte hau atoĩ rĩ nĩwekomborera nyũmba. Maica hau magũkũhana atĩa? Maica rĩu rĩ kanyũmba ndakombora na ndathiĩ taũni ndoka na karai ndoka na ti ũguo maica ndambĩrĩria na mathiĩ wega ĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩraga na mĩturi na kĩ ũguo. No kĩrĩa ndekire rĩ tũraikaraga mwena ũyũ niĩ ndathamĩire Gĩthumo mwena ũrĩa wa Nakuru. Rĩu ndirĩ ngĩmona. Tũgĩthiĩ na mbere na maica. Life was very sweet ndĩ iki. Tondũ gũtirĩ kĩndũ ndĩraga. Na ngĩthiĩ gĩcagi na ngĩrwo nĩ andũ nĩũcenjetie thikũ ici. Ngĩmenya takorwo nĩmaramekĩra kĩnjehereire mũtingĩraria. Ngĩikara. I stayed for like 12 years. Itarĩ mũtumia. No ngĩcoka ngĩyũria atĩrĩrĩ na tondũ nĩndĩrakũra rĩ nũũ ũkandugagĩra ngima. Ta rĩu hana rĩ ingĩthiĩ ũndũ nduĩke rĩu thaa ici rĩngĩ ndarwara kana ndakũra biũ no ndingĩhota nginya gwĩkĩra ũndũ. He mũtumia ũkaga kũhũrĩra nguo weekend. Ngĩmũ approach akĩnjĩra hatirĩ na thĩ no wĩtĩkĩre mũhiki.
Haya, tũgĩikara kĩndũ mĩaka 5. Last year niĩ ndikĩragwo kĩna niĩ kana nĩngoragwo na mũtino kana nĩ fate ĩkoragwo ĩhana atĩa. Mũtumia ũcio andamire haha kando, tiga haha kando he andũ ena scar haha ũguo. Niĩ andamire haha ndakomete gĩtĩ-inĩ, ndambire kũrigwo kana nĩwe kana tiwe. Tondũ tũranie rĩrĩ, oke mũcerere ithaa rĩa kĩndũ 1:30 kwarĩ Sunday, niĩ nyumire kanitha na ndacoka. Ndona ndaumire kĩndũ around 5 nĩguo ndakinya mũciĩ, ngĩona gũtirĩ mũndũ. Nyumĩra hau barabara-inĩ ngĩũkĩra nginya athuri agĩikũrũka around 7 ũguo rĩ, gĩthiĩ nyũmba aracoka. Rĩu thĩna wothe ũkaumĩra kũmũria kũ rĩu, tondũ ndakinyire kĩndũ 7:30 nakũu. Ndĩmũria no nginya kũrĩ kũrĩuma. We niĩ ndikĩũĩ kana arĩ mũrĩu, niĩ ndimenya, I don't know. Niĩ ndaiguire ndagũthwo haha, ndakomete gĩtĩ-inĩ ũguo, ngũthwo haha. Niĩ tũtiahĩtanĩtie ũguo, tũtiakanĩte nake. Maũndũ mangĩ nĩ maritũ mũno. Niĩ andama hau rĩ, ndageririe kũga mbu gũkĩrema, no ndahotire, nĩme ndina hinya wa gwĩka atĩa, arabu nĩ mũtumbu wĩna hinya rĩu na nĩnjikarĩire. Ndaugire mbu, andũ magĩũka, andũ moka barutire nguo ciothe. Rĩu ũngĩkora mũndũ mũkaru wĩna ũiru kũu ndũngĩingĩra. So I forced myself with all my might, ngĩmũikaria nakũu, ngiuma kahora. Nĩathiĩ kwĩ mũndũ wa nduthi gũtirĩ mũndũ kũu nguo. Thakame hĩndĩ ĩyo ĩitĩkĩte, nguo ciothe ihana thakame. Mũndũ kũu mũndũ wa nduthi. Ngĩthiĩ thibitarĩ ya mbere magũrũ makĩndaga, ya kerĩ makĩndaga. Niĩ ndathire ngĩkĩra harĩa Gĩthũrai, ngĩkoma hau gĩtĩ-inĩ, ngĩkĩra gĩtanda-inĩ. Na ngĩregera hau, makĩnjĩka first aid, magacoka makĩndwara KU, Kenyatta KU, kũu nĩkuo ndathire gũthondekerwo. Ngĩthondekwo thikũ igĩrĩ mũtugo ũcio, mũthenya ũyũ, hau ndakinyire ndumĩtwo. Mũthenya ũyũ ũngĩ, twara tũngĩheo rũtha ngĩĩrwo nyinũke. Niĩ ũhoro wa atumia rĩu. Na mũtumia ũyũ mũgũcemania kũ? Rĩu nĩwahũragĩra nguo, ũyũ nambe nĩathire. Ũyũ mũndũ wahũragĩra nguo weekend rĩ, ona rĩmwe nĩaranjĩra reke ũmũthĩ ngũhũrĩre rĩ, niĩ ndarĩ na goro hĩndĩ ĩyo, ndarĩ 250 magana matatũ, gũtuĩka no tene. Rĩu no kwĩna mbeca niĩ ndionaga ciĩ nyingĩ, ngahũra nguo cia wiki ĩmwe. Although njĩkagĩra nguo cia white maita maingĩ, njĩkagĩra mũthenya ũmwe. Rĩu niĩ ndionaga hena thĩ, arabu arĩ mũndũ ũmwe kwanja mũgathĩ kĩũru mũno. Ũndahere maĩ, ũndugĩre, ũguo macio mothe nĩekaga. Githĩ nake nĩguo tugaga, no ndiũĩ kana nĩ kũrũga hakiri ng'endo. Niĩ tũngĩhĩtania ndingĩgũtema na ndingĩkũgũtha. Nĩngũrakara as a human being, no maũndũ mangĩ ndũngĩhota gwĩka. Kũhiũkĩra mũndũ ũkamũgũtha aita thakame. Ũcio nake rĩu rĩ, nake nĩorire, ngĩandĩkĩra kana kanini. Ũguo nĩmũkũgĩa kana rĩu? Ĩni twagĩire mwana. Kwa hĩndĩ ndĩreka mĩtugo ĩno rĩu, ndiũĩ kana nĩ postnatal, ndiũĩ kana nĩ kĩ. Kana kau ndĩrona nako nginya ũmũthĩ ũyũ. Nĩgatũraga ndĩkĩa. To njũkĩrĩa 11, na ndĩmũharĩrie nĩgetha njũke. Tũgũkĩmũtigĩra hau, leo kwanza ujue ni Sunday. No nginya ndĩmũtware, mũndũ ũcio ndekĩa mũthenya wa kanitha. Njoke nyũmba thiĩ ndĩthambe. Nĩ kana kena mĩaka igana? Mwaka ũmwe na nuthu, around 8 months. Koguo na mũtumia ũyũ ti atĩ mũtiganire tene? Tũtiatiganire tene ũguo, like 6 months ago. Niĩ ndiũĩ kana nĩ hakiri ciarũra, niĩ ndona. Ndũĩ he maũndũ mangĩ ũngĩka we, ona ũrigwo nĩkĩ. We no ũteme mũndũ o ũguo for nothing. Mũraikarĩte nake kahinda kaigana atĩa? Tũikarĩte kĩndũ 4 years. Tumeka like 4 years. Na mwenake nĩrĩo ũgũcoka wĩcokanĩrie mũige wĩra harĩa Gĩthũrai wa Joy kana? Rĩu hĩndĩ ĩyo tiagĩthiĩ. Athiĩ rĩ, nĩndaiga kawĩra gatũhe hau Gĩthũrai, na kambigwo piki. Mwana ndokĩra gatwara hau daycare, gacoka kauma, gathiĩ wĩra-inĩ wakwa. Time was very good tondũ mathaa ma kĩroko gũtikoragwo na nduthi ya kũgũra. Ndamũtwara tweka maũndũ makwa mothe, thaa 5 ngambata na hau. Tondũ nĩngũinũka tene thinacara nĩgetha thiĩ kuoya mwana. Na ndiendaga kanyamũ gakwa, ningĩtoĩ nĩ fast moving, na iratũ cia Crocs ndacitukanĩtie. Nake ngoma no arona. Rĩu andũ makĩroka kwambororo rĩ, Gĩthũrai ũtukũ rĩ, na niĩ ndihota gũikũrũka nakũu ũtukũ rĩ,
kĩgĩthimo kĩa nginya ciako nĩngĩ kĩothe. I live by the mercy of God. Kĩnda kwĩra nĩ ngojĩtĩkĩtie Ngai mũno. Tau thaa ici na ndĩ haha no ndĩthiĩ taũni ndirĩ wĩra. I live by faith. Mũthenya mweri cigana nyũmba yakwa yendaga kũhingwo last month but one ndĩhaga 5,000 ningĩ nĩciagaga. So you can imagine mathĩna macio mothe. No Ngai nake rĩmwe nĩokaga na njĩra ciake. No njĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ njikarĩte hau mũciĩ ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ kwana atĩa fulani ndĩna gũgĩthimwo kwendaga atĩa rĩu. Ndendaga mũndũ ũrĩa certificate yakwa ndĩrenda kuoya passport kũu ndewĩra gũkwa Nyĩrĩ na gĩkũ ndĩ Gĩthumo. No kĩndũmĩire the central registry ndũmĩra namba ĩyo ya igũrũ kana ndũmĩra na WhatsApp na kĩndũmĩire arĩ o ngiri cigana 8 kĩamba gĩthingĩra nyũmba. Ngĩenda kwĩra njĩra Ngai njĩra nyingĩ ndũgũhota kwĩra. Ndamenya ona haha ndĩrĩ no ũtũmĩre mũndũ tawe kana ũrĩa ũngĩ atikũhe ũkũhe no waithie wĩra. Rĩu ingĩ no wĩra kũrĩha kambuni thaa ici ndarĩha nyũmba ĩyo. Ingĩ no wĩra mĩgũnda nĩ ũguo. Niĩ mĩgũnda njĩkaga kuma search transfer kila kitu. No valuation itoe gwĩka tondũ tũtirĩ surveyor na demarcation icio ndiũĩ. But ici cingĩ cia registration hatuna ino. It's in my fingertips. Hello thĩinĩ mũgũnda ask me takujibu. Kambuni icio ciothe Masako icio ciothe Julia it is in my head for all those years. Ndiabatara kwandĩka handũ tũelezea tu. Gũcokia thutha harĩa ha mũtumia ũrĩa wa mbere nĩ agĩũka na mũndũrũme kũu na mũthenya ũcio atwĩra nĩ akoretwo gũtigira kana kau gũcoka gathiĩ kũ. Tũikarire nake kũu akomire nake tondũ nĩwona mũrigo waku ndũgĩkũnogia. Ndaikire nake nginya kĩroko nĩguo ndamũtwara daycare. No nĩ wakĩrĩra no that's very normal with children. I managed kũgera iria hau nja na keki na mũndũ kũmũrugĩire na keki tũgĩkoma twake. Maũndũ nĩ maingĩ mũno nyonete thĩ ĩno. Rĩu after akũrehere mũndũrũme kũrĩa nyũmba rĩ nĩ ũgũcoka athiĩ na mwana kana we nĩ ũgũcoka nĩ ũkuoya mwana ũthiĩ nake? Nĩ ngũtigara matigire kũu nyũmba mimi ngĩthiĩ nginya mwana. Hapana ndio nilimwachia. Mtu ambia angetia ngĩthiĩ. Wewe nĩ mũnene mũndũ mũruu mũndũ mũnene. Na akĩgĩa ngahe mũndũ amũhĩire ũhoro ũcio na anajua kile kitu. Hihi we nĩ muonanaga nake? Ĩni mũno na yo kaginya gwakwa. Ũcio ndaje kũrekia ũcio nginya mahiga cukuru nĩ ũhoro. Ũcio I love the young man. He is very good and very hard working. Mwega mũno. Ndio kũhĩtana na nyanya thigona mũhĩtana na mwana. And he loves me a lot. Na hata mimi nampenda sana. Even this morning ndio kwa nake. Ndio na kugua sowe. But maũndũ mathiaga ũguo na thĩ. And when your life is so smooth, msirikeri. Na mwanake ũcio rĩ nĩ mwanake? Nĩ mwanake. Thukuru kana nĩ arĩkĩtie? Thukuru. Mũtumia nĩ wĩiguaga ũhoro wake hihi? Nĩ mũtare gwetha nĩ ahikire. Kĩari ũrĩa. Ũyũ ũngĩ nake rĩ nĩ arĩa arageria gũcoka nĩ mũrĩ mũrageria. Ona ndagĩcoka ndingĩenda. Ona ndingĩenda hora mũtumia in general. Ene skati wĩra no. Tani kaivu. Mage njũra. Waguo ki. Marinda. Hapana. Tani kaivu. I don't know. Are you a Christian? The book of Romans, you are there, and Corinthians. Paulo akiandika. Ati ni wega mũno akona ni wega mũno akona mũtumia. No ni wega mũno kono wikare nginya ũtarĩ. If kuma Paulo akiandika mabuku macio nĩonete ũguo rĩ. Wewe nĩ mĩaka ĩrĩkũ? We mai. And you're supposed to emulate him. Wewe ikare ũguo ndũgĩkua. That's fine. Kana ũkorera wĩ wika. Gũtirĩ thĩna. Nĩ ngũrĩra. Ndakwandĩkia mũtwarĩre mami andarire.
tunaigurira sasa tako sawa sana ndio yake ndio kunyita depression mwana hedi mataka distango na nyana ida but show him so a lot of love ando mwingi anadika na masi alafu mwalimu anaona kuona kina mwega muno anampenda baya sana anaona kama musi na kwa musi akaja naenda shule akatima na tena yako na yako kwa ta musi akora wa musi na kio karibu me make sure by hwaine unaona kwa kana hotel by the time na ndio mpikire nake mwana ucio ndakuragia wa mwaweko ai okay anayasema mama na whatever but mtoto mlea ndivyo kuavyo au aramenya niguo kuri no aramwaga niguo tono nyino ucio kinya na thimu ahurite magi akwa arahura yake okay nini no need ninge mundu ucio rathiwa ndagutamaka ri wacoka kumwika the nuko wira tirere murimu wa mucoka niguo ni na mundu kio wa mbere ona acoka ri be very cautious anything can happen atikifata oi maundu macio mothe coka nayo atigũcokereria ho hakuna nimekataa hai David Gitau Mwangi nimekataa haiwezekani tinikae peke yake na hivyo ni values to the holy book faulu wira ya murakaru muno tene wega muno kona mutumia no ni wega muno makiri if you are Christian you understand what I'm saying you're supposed to emulate the Bible na lege mwana ucio ndugitwara lege sister yako ona digenda account tukimwe uthiarete hora my sister tene ugaturera no nyita ni nyina wathukire mutwe ucio wake agithi so what do I do? I take the father responsibility ningetolea na mwana nigaga kanuti kejikana nake ningema mutolea na kuwale gweta ni kugana le gweta ukana habo kogoteka the father how gonna do despite this all the problem that you are facing tayo riete ni tukirero ri kwa na thina mwingi muno those miaka ya 8 zile ni kuna sirigithano moya kwa sirigithano kale kiama moko nyafanyi nyele andikie varo kana mwendie kuku besa itionekana gogu riu ri kabani ngithie gacemaina magana meri ugu kamenya rere na kugura mutu rere iria anda gathi dukaini ngera muruci muthe ndinona kindu niki ndondeka maisha make mata mako bahati no ria ndathi no ngirigire na kuguthia kamutwarira mwana ndakana iria ningi coka wira ngigwa wega muno nona ikiona mbeca njige wira atoi toi na faida thani no iga toi aciriki kiriko na ithano kana gibao ruraga ngiri muthenya akari ka muono ugu kogora igana wendi magana meri ani yarereire hau lazima uze arakienda na ramwira hata irio mzuri it's a matter of using psychology kwa Sunday kwa haru taunini ndogiagire tu tuone maumira ciana na kena mbeca cia weekend riu we mwana ukamwira ii gari ni 300 no kamuhe anyite ugu ni ndangireki no ya mbeca na menya megurithia thimeno megukiriha mugikate ngaba muguriire anda kurika uterete mwana wako no kuriha ni ngomo wabeka psychology ona mia yambia kurakara ati acha ni mami wewe akana gaku utakendete mu kaigwa ni afiru kumulira you have to apply this psychology everywhere make continuous todo ningine kona kero yothe kaya korwo beta ukuthi nginya ngoma ameka ashua na yale ndio sababu mundu jo muno kuvara kaliko makoma taibat ni kaine maya ya kule asio rupio ona naku tabara bisa te taro hede ya burare number sore ni kugo nema ni ando amatiga mundu eno yu abakamite umweru wa mugwanja hehoini na kaino magagani tamagino are mundu aguma hera customer ningetharie ndagakwine ng'aragu
maũndũ ma Ngai reke ngwĩre niĩ ndingĩhota gũtarĩria. Ta imagine ũcio akĩmũhe irio, ũrĩa ũhoro wa nyoni, nyoni kwĩ handũ yaumaga amĩre ya gũkĩra nĩombũka ũguo ũgacemania kamũcere mũno ũgarabici ka nyama. Rĩu maũndũ ma Ngai mekĩrire mũno. Ta imagine ndĩrĩmaga no nĩ ĩrĩaga gũkĩra, ũtinde mũgũnda kũu ũgĩtungumania ũmĩore gĩtheri, egũthiĩ ũguo ehe kanyama na hau kamũcere. You are like that. Na kĩndũ kĩrĩa gĩ bata mũno rĩ, nĩ kuona ũkĩiga Ngai mbere nĩ ũguo things come, they just bring themselves and gũtirĩ ũndũ ũngĩka tondũ ta rĩu ndarora ũguo ndeyũragia atĩrĩrĩ ndarwaria nĩkĩ gĩatũmire acio manjagũre. Ũcangĩririkana atĩrĩrĩ ũndũ wothe wekaga na gĩtũmi. Ndarĩnjĩra ndĩ mũgima, ndera ũguo ndĩ mũgima, ndeithia andũ ndĩ mũgima, magimara njoke ngĩmũkua nja. Ũguo nja harakũruta atĩa? Nĩndagimara ndatuĩka stable. Ndambia gwĩkĩra gĩthũti ũguo, ndambia gwĩkĩra kĩ, now ndatuĩka disabled. You just imagine that and you come to enjoy your life. But niĩ njĩraga Ngai nĩ wega tondũ si niko alive. Rĩu mũndũ ũngĩroragia atĩrĩrĩ ndagĩire accident 2011 nĩguo ngĩthiĩ ICU HDU na ngiuma. No kuma kahinda kau gothe nginya ũmũthĩ andũ aigana makuĩte? Aingĩ mũno. Andũ hau ũngĩhorera ũngiuga atĩa? Nĩ mĩaka makĩria ma 15. Andũ ĩo muoyo aigana makuĩte hau gatagatĩ-inĩ, na angĩ mararĩ atongu, angĩ marĩ na ngari, angĩ marĩ na hinya mũingĩ mũno. Rĩu rĩ karĩmbũka-inĩ ũkerwo atĩrĩrĩ atĩ wĩtĩye tu ũna mbeca na ngari, no ũmenye ithandũkũ ũmenye irima ũgathiĩ wĩ wika, na kĩoro ũthiaga wĩ wika, na ũthiaga magũrũ. There are so many things that ona ũngĩgera ndege rĩera-inĩ kĩoro kũingĩra ũrĩ wiki, wanyita na thandũkũ kaingĩra ũrĩ wika, ona kũgera atĩ ũkuo na ndege kila mahali kĩoro gũthiĩ magũrũ. Rĩu maũndũ mangĩ ũiganania ũguo rĩ wakoma. Ningĩ gũtirĩ tũramũkarange atĩ nĩegũkomera ngondoro ĩtagwo cia andũ iria cinainaga ũũ cia thibiring'i toro no ũrĩa ona cũkũrĩra ĩkomete kũrĩa street ĩrĩ o toro ũyũ. Maũndũ ma Ngai mekĩrĩire mũno. Niĩ nĩ kwĩigia twĩigia toro ĩrakomaga thĩ na maciani maya gabũrũri ta ngaherwo no ndokĩra ngathi na ngathi wĩra. Na hĩndĩ ĩyo bũrũri no nĩ nyũmba ya ndaka, so you can imagine where nayo nimepitia mambo mengi sana lakini God is great because atenda kumira kanyumba kau ngĩambatĩra na kũhota kũgũra nyũmba ya 1 bedroom rĩ nĩ Ngai. Nĩ ndĩracoka square one ambia cingo ndĩrathiĩ na Ngai nĩwe agũka no gũkwambatĩra. Na kĩrĩa kĩna bata mũno thaa ici tiga atĩ ũgĩikara double room na kĩ atĩ na cia ngoroba korwo nyone kũndũ gwakwa ingĩkena mũno. Ndinakwĩra rĩu rĩ andũ nĩ oru. Ndagũrĩte kĩana gũkũ Mũlolongo tene. Rĩu rĩ ndagĩa accident rĩ ndagĩthiĩ na kamũkwanjũ ngĩrora ndĩra certificate gakwa ndathire gĩkora ngĩona nĩ haha. Ndĩ hau rĩ mũthuri ũngĩ ũikarĩte harĩa kona-inĩ rĩ nake nĩ gũthondeki arathondeki gwake rĩu nĩguo ndorio mzee wewe ni nani? Mimi naitwa fulani hapa ni kwako. Kijana tulikuwa nani? Kwako wewe ni nani? Nimwera. Aje nikifungua macho nikupate hapo. Hapo ni kwa? Ngiona tari itherũ. Mũndũ ũcio kĩna banga. Ndathiĩ obici kũu manjĩria cangi atigĩ aku nĩkĩo ũcio. Mbia ciorĩire ũguo. Nĩ ndaringana ndĩna kamũkwanjũ rĩ na kĩ I was very disturbed no hakiri ciakwa. Karigwo Ngai ndarĩ kũnjerekeire. No ndagĩthire ũguo na Ngai akĩhengera therapy yake na ngĩhona. Gwĩciria Ngai endaga kũnjokia harĩa level ĩrĩa ya thĩ ũkanyambatĩre. Ndarĩ na mathĩna maingĩ mũno nginya nguo ndagĩtwarĩte kwa ndobi ciothe ciothe. Ndobi acokire agĩciendia. No reke njuge mũndũ ena mbeca ona rĩmwe akorwo na mwĩtĩo tondũ kĩhũthĩra kiugo kĩũru niĩ ndiahũraga nguo kwa ndobi. Rĩu ndahũrire ciũria nginya moko makĩenda kuohana kĩrĩa.
Munathiaga gĩthomo nĩ mĩcoka gũtirĩ ũndũ tũgũkiuga tondũ no ĩtagothe. Ningĩ nĩ ũkuona mũndũ agĩte mbeca mũnini ũteithagia andũ angĩ ti gũteithagia mũno mũno arahane 50% tũu tũngĩ nĩ tũgayagĩra 50 kũrĩa na kĩ na kĩ. Tondũ niĩ ndauma haha ngathiĩ Meru gũcera no nĩ ũrimũ wangiaga korwo nĩ ndoĩ ngĩthiĩ mbere kũndũ kũraihu mũno. No makinya makwa mothe marangwo nĩ atumia acio ndĩrahikia. Ũcio nĩguo thĩna mũingĩ. Rĩu niĩ njikaraga o Kĩmansuru na njiguaga njiganĩire wega mũno. Kũiganĩra ngoro ndanyua gakima gakanyua gacai kana gakwa tunalala hadi asubuhi. Kunĩka nĩ ũguo nginya rũciũ kĩroko tũgokĩra mũtwara thukuru twambie kũhaco. Niĩ korwo no nyone mũndũ ũngĩnyonera ndikuga mbeca ndigũcũcũra mbeca no ingĩona ũndũ ingĩhota gũcokia wĩra wa kĩrĩa wa toy ndirĩ na mbeca na gũtirĩ handũ hatarĩ mwana ona kwa Uhuru Kenyatta nĩ kũrĩ mwana ona kwa Ruto nĩ kũrĩ mwana. Ũguo toy nĩ cia mũndũ wothe onawe kwanyu kwĩna ciana ona kwona yore na kaona. Ũguo ti mũndũ ũtangĩgũra toy na mambo yake ũkamathi wakamau ndũgũre toy nĩkĩ kana gacikua ona korwo ndũmũĩ agagũra akainamĩrĩra kwĩya 50 kwĩya 100 kwĩya 2 na nĩ ka remote matano. That's how customers are enticed. No gĩthiĩ hau ũkira ti ũguo mũndũ endia nyanya ndũngĩendia kĩndũ kĩndũ gĩa kũrĩa no nginya rĩu toy lazima uchangamke ndio faida. No ũgũre 200 wendi 4 kana 5 ndio faida ama ndio igĩrĩ winuke. Kĩngũcokia thutha hanini haha ũroka kũgũra kamũgũnda rĩ na hĩndĩ ĩyo wakĩrĩ mwena wa Rigũrĩ ndwĩkĩte gacanji ũkona nĩ ndekĩte kĩrĩa kĩu kĩarĩ gĩa kĩrĩa gĩa kambuni na magĩtwĩra kweri twarĩkia gwĩka atĩrĩ tũkaheo title ndiakĩrĩ na haraka mũno na ngĩheo ciĩko cio ndio ndaĩ na indo akĩnjigio ũhoro wamo ngona pesa mũndũ akĩnjate tũthiĩ na kwĩna kĩ ũretagĩrwo kana ngiri 70 na kũu nĩ kũraihu mũno hata kwa ndo nĩ kũingĩ athire. Those areas they are very productive. Ona kũu nyũmba no gũkorwo cirathiĩ Nairobi na Nyuki. It's a very good area because it is metropolitan. Andũ othe me kũu. Kũu na nĩ hinya mũno mũndũ akĩaria Gĩkũyũ ona kuo machanganyikana na andũ hau nĩho hakũraga. Nĩ tondũ ona Mũmathai ona mũthiĩ na wĩru wa gĩkĩ ũrĩa ũngĩ ũtathiĩ hau hanyu wĩge kĩrĩa wĩge kawĩra nĩ gwĩtĩkia nĩ ndaigĩte nduka gĩcagi we na gũkomba nĩ mokaga no gũkorwo matiũkaga gũthigana gĩcagi na gũkomba mwanake wa Wanjikũ ngombera kamutu rũme ũkĩrara ũkamũhe agacenjia ruti yani okay kwa andũ makĩigaga na kũu kwa andũ magĩgo niĩ ndingĩiga tondũ kũrĩa nĩ wonaga mbia rĩ wakiuga no kana mũndũ agakũne 100 rĩmwe tiga kamũgũnda kau wege rĩngĩ kĩndũ kĩngĩ waigithĩtie. I had some shares nakora kwa LSK Sacco. I had some shares na Menaitas ndagũra shares mũno but wathire rĩ mathĩna mahinyĩrĩria rĩ ndethaga mũndũ ũkamwenderia na gũkĩrarĩra na njĩra kũrĩa ciku nĩ ũngĩgĩkua nathiaga ngetha mũndũ ũkamwenderia etathĩrwo a price wacia ngĩruta 100 rĩmwe kwaya 50 kũmĩ transfer no kũkaria nyũmba ũgeka atĩa because Nairobi lazima ununue kitu kwa duka lazima ufanye nini nguo ndizo hizo chakula ndio hiyo na ningefanya nini so yakinyira handũ rũngĩ na ngiona rĩu if supposing I'm dead na yuga mandĩkĩtwo nĩ atumia acio moraga so you can just imagine and kĩnjũga na in future nĩ gũtuĩka nĩ ngũhota next of kin you do it with your son whether you put birth certificate yake or your mother others with women but I know it is not all but those women in quotes they are very dangerous. I don't know whether you heard the other day
Mũtumia agathiĩ agabanga akera akareherwo mĩkora akĩmwĩra njetherai mĩkora. Arũme aya magathiĩ magetha borithi igĩtwo mĩko, borithi cigana? Magathiĩ makamwĩra tũtirutaga wĩra ũcio na nĩtũkũmũraga, makũrehe 100,000 twamũraga nĩũkarehe ciringi 200,000 maigana? Magataga 100. Magĩthiĩ makĩrĩa mbeca icio magacoka makĩmwĩra rĩu tamũnyita harĩ balance. Hihi mũndũ aheirwo ekĩre tamũmũrage, no thigari ciothire mũndũ ũrĩa ikĩmũtarĩria karũgano kao, ikĩmũhe jacket yake, marutire thakame ikĩmũtwarĩra. Mũtumia ũrĩa agĩkena akĩheana balance. Kũheana balance rĩ, thigari ciamũikia ngono. Akorire mũrũme kũrĩa borithi makĩandĩkanĩra makĩrana. No mwĩ tũtirĩ hakiri. Mũthuri ũcio nĩaramwoheire. Igoti rĩauga no nginya rĩ-execute watho wa bũrũri. Na araugĩte matiga makaiguanĩre mũciĩ. Can you just imagine? I don't want to say men are fools, but niko hakwa ndingĩka ũguo. Na mbeca icio rĩ, nowe ũmũhete. Arenda gũkũnia nĩũndũ wa mbeca icio. There's no need. Kwanja atumia me taũni thikũ ici they're very dangerous. Karibu kwenye methi akĩrwo nĩ kũrĩa karũrĩgĩrĩ ĩretagwo atĩa? Rika ĩtagwo atĩa Gĩkũyũ? Rika. Kũrĩa amaigua si Bugima to something like that. Atĩ ũramwona ndaraigua. Na nĩo mekuo. Nĩũiguaga mwanake ndacũĩ gũkorwo nĩ nyina. Nitaacha nikitaka sio uniambie. Umesikia madhe? Nitajira. Tena ũngĩaria mwanyu ũndũ. Mami hayatoka itũra yothe. Mũgathiĩ. Kwanja mũthe wanyu arakorwo kuu. Atĩ mũreta mũtirathi. Wona mwanyu hona banyu. Na iba nake akĩhĩtũka akaona akũhũre. Haya ũtiathiaga kũndũ. Acio ũkahũra. Nĩguo missing person kwa gatheti. Kana ũtware gwakire metagwo atĩa? Magate ciana. Kwanja karako ga kairĩtu. Ngai. Toro gwa bida ũbũhoro gwakeno tu gwana kũinya mũtu ciothe. Wao ũgĩkora jaji nĩ mũtumia we no ũngĩ na mathĩna maingĩ mũno. Problem. Uga matiganĩte onao. Ndakora thima na kana kera mwathani thank ndia kũmwendera. Tondũ Ngai no tũhe maya mangĩ mothe. Tondũ tũgĩa gwĩtĩkia Ngai. Things can be very difficult. Nĩngwenda gũcokia thutha o kũrĩa wahũrirwo. Ndona wĩna rũtumo gũkũ mũtwe. Nyama mũno. Nĩ mũtwe nĩ scar yatũrĩtwo kana nĩ operation wekirwo? Operation yekirwo. Ndarĩ mũthĩa. There was a small scar. Haha gũkũ nĩguo nĩ gũthĩnjwo. Na thutha nĩgetha mahingũre kĩongo. Ndĩmũhingũre kĩongo ni. Nĩgetha mahingũre kĩongo mũndũ nĩakũhana. Rĩu hau no ndathiĩ ICU. Gũkwĩra ndaikaria 6 months. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ndũngĩruta wĩra ũcio wothe ũcoke ũkĩrĩo rĩmwe. Na Ngai nĩ mwega tondũ ndiateire memory. My memory is very super. And njokera tondũ he mũndũ ũngĩnjũĩ ndathiaga na ndaragia tondũ iraga. But njĩraga Ngai nĩ thank you tondũ nĩndĩka kũgũrũ gũkũ niĩ ndi handũ hake. My memory is okay. I can comprehend everything. Niĩ kĩnjuge Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Kũgũrũ gũkũ rĩ kwaremerwo nĩ gũthiĩ hĩndĩ ĩyo weka operation? Nĩ ũndũ wa nerve system. Ndio ndekire operation rĩ. Nĩ kũgũrũ kwa affect. Nĩ ũndũ wa gũikara harĩa gĩtanda-inĩ mũno. Nĩ ũrakoma handũ, ũrakoma ũkomera guoko ũguo. Nĩ kũgandũkĩra ũguo. Rĩu imagine ũkomete ũguo mĩeri 6. Nerve cithiaga cigĩtwo na Gĩkũyũ kũganda. Ciaganda ikinya handũ. Rĩu na mĩa blood flow nĩ ta blocked mũno cio. Nĩrehaga paralysis. Na nĩyo yanguhĩrĩirie. Ngĩra kũrũta gũkũ harĩa ciara-inĩ. Makĩria njĩki ũguo ndihotaga. Tondũ kwambĩtie gũkua. Rĩu gĩũkĩra rĩ, kũrĩa gwakinyĩte haha. Ũgũtaga ndaikarire ĩngĩ mĩeri ĩngĩ ĩigana ũna rĩ. Ningĩkatwo yumu ũguo. Na Ngai nĩ mwega tondũ ona kwa matianjĩkithagia mazoezi. Akili yangu ilirudi vizuri.
Tondũ kũu mũndũ arauga atĩrĩrĩ ICU-rĩ mũndũ okaga gwĩkithia mazoezi nĩ mũndũ wake kama leo ama jioni hivyo. We allowed one person othe kuona no rĩu-rĩ bata wanyu-rĩ yahe wenda the mercy of God na Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ kahinda kau gothe arekera kũu karumu kau gũtirĩ mũndũ wokire kuonyona, gũtirĩ mũndũ wamenyaga kũrĩa ndĩ, no Ngai Mungu akanirinda tu nginya ngĩhona. Maũndũ ma Ngai me kĩriga mũno. So nguga atĩrĩrĩ wĩ mũrute ihĩndĩ haha mũtwe nĩyo ĩtagwo craniotomy. Ũrarutwo nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ kũrĩa warĩ na blood clot kana nĩkĩ? I think there was a blood clot there. And ĩyo nĩyo yarutagwo. Alafu ndagĩtarĩ akĩnjĩra atĩ there was a blood clot na kana mũhege mĩtĩ ya ruba what na mũkĩhaga ruba kĩ ruba 8 or ruba 9 mũkĩha ũcio ũthiĩte na ruba 8 ruba 9-rĩ nĩũraheo ĩtagwo atĩa kũhingwo gwĩtagwo atĩa nĩũraburoko thakame gũthiĩ nakũu nĩũndũ wa clot ĩrĩa yarĩ kĩongo ĩikũrũkĩte nakũu. In fact nĩreke njuge nĩ Ngai wa Ngai. Koguo ĩyo nĩyo yarutagwo kũmaanisha andũ aya makũhũrire-rĩ nĩmakũgũtĩte kĩongo biũ. It was serious because niĩ reke ngwĩre ndaitire thakame alafu ngĩigua niĩ ndimenyaga I don't even understand tondũ mwĩrĩ ũcokire ũkĩingĩra into coma. Thakame yaitĩka ũguo na makuũ-inĩ-rĩ niĩ nacokire ngĩrigwo rĩmwe ngĩgwa but there was a very big deep here. Ũguo ũngĩ ndagĩtarĩ watemire nĩũndũ wa gũthĩnja kũhingũra nĩguo ndanahingũranio kĩongo ndanona maũndũ maingĩ thĩ ĩno no Ngai ndarĩ andiga. Rĩu ndekũndiga no ndĩragĩo nĩ thĩna wa mbeca rĩrĩa nguona ũrĩa ngũkoma no Ngai nĩnjũĩ nĩekũhe njĩra. Andũ aya-rĩ nĩwamoire ikinya tondũ hau ndinĩgua watũgwĩte. Niĩ ndekire ũguo-ĩ I think from the start I told you I'm a Christian. Ona nginya tũĩ hau tũikara nĩ Ngai ũtũgĩte haha. Rĩu niĩ ndathiĩ ndamũhũrithia-rĩ kana ndamohithia-rĩ nĩndũ akauma tatuone oho natũ akauma natũ ndamũhũrithia megũcoka ningĩ mambie kũngũra tambia gwethana macio nĩ maica itekwenda. Niĩ ndamatigĩire Ngai he who sees in the darkness ũcio wonaga nginya nduma-inĩ nginya ngoro cia mũndũ tondũ niĩ ndiahĩtĩtie ndamatigĩire Ngai o ũguo tu mũndũ wothe wananyita itemi mũrĩre mothe ngereire ndamatigĩire Ngai. Ngai nĩakandeheria that's what I can say. Na ndingĩtica atĩ ngĩbicana na mũndũ atĩ kũmũtwara igoti na whatever agũkũnyita ũcoke ahe kĩume ndĩnamĩteithia kana nini hakuna haja. In fact nguongerera ene mĩtĩ then hiyo pesa yote natoa ngienda mlimani na whatever na kotini I don't know reke Ngai andũhe mbara ĩyo ndatigĩire Ngai na njũĩ nĩakamĩrora mũthenya ũmwe ndaiũhaga ndacagĩrwo mũthenya no mũkaigua. Kwa kahinda gaka ũrahota gũ-survive atĩa na nĩwona wĩra wa toy nĩũtawathirire? Through thick and thin. Through thick and thin. I repeat again. Through thick and thin. Tondũ I'm surviving under a very hard condition. Ona reke njuge nĩ arata rĩmwe mandeithagia. Tondũ rĩngĩhota gũthiĩ nakũu taũni gũthiĩ kwa mũndũ mwanangi ũguo ona ũtamwĩtie aingĩre mũhuko agũhengere magana make ũkamenya ũrĩa wa gwĩka we ainũka na mũgithi ũingĩ abote mũhuko. Ici ingĩ ciothe kũgũra mũtu mũcere mathiĩ nyitĩte ũguo tondũ namenya mbere no nginya ĩrĩrĩo under whatever circumstance. Reke njuge I survive under the mercy of God and that's how I've been surviving tondũ andikoragwo na gĩko ngũratha mwĩra ngahũra nguo na geka marĩa mangĩ na ndũngĩmenya tũgĩthiĩ na bara but what I'm undergoing through no nĩ njũĩ na Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ ngũhĩra kanua ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩwonaga nyoni ndĩrĩ nyũmba ĩkoma itara-inĩ no ndĩrĩ yararĩra ona kwĩna heho. So who am I and I'm having some common sense. Ona gũka nguga ta hengere igana ngũrĩre mwana nĩ ũndũ angĩhe nĩ ũndũ wakwa tondũ ndakĩenda kũhe ta ngũrĩre mwana. So Ngai njĩra nyingĩ andũ gwetha gũtarĩria and I've been serving again. Kĩrĩa kĩngia mũno material ta nyũmba kũrĩha nĩyo nĩndecaga mũno no ingĩona wĩra-rĩ ũceba ciringi 200 mũico wa mweri 3,000 inakuwa sawa si pesa nyingi 200 unaweza kuaposha biashara ni huko makora sawa at the same ngũhoya andũ kono
our audience magĩnjigua metĩkĩre. Niĩ if I get 20,000 nĩndambia wĩra. Onakorwo ti mũnene, nitaanza kazi yangu. Nitaridhika nayo. Na hiyo itani sustain. Inadehea nyumba teo. It's only that maisha raundi hii ni ngumu. But whichever kile muda yuko wena kio. Niĩ no manjĩkĩre namba-inĩ yakwa ya thimũ. No ngene. Nduke mahe. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0718306300. Kajokero rĩngĩ 0718306300. Njĩtagwo David Mwangi. Ngai amũrathime. Ndũmĩrĩri yaku ya mũico kwĩroreri ũkũmera atĩa? Ũrĩa ingĩmera rĩ, nĩ atĩ ona mũndũ agĩre ũyũ tũhana atĩa, amenyage nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Na Ngai kĩrĩa kĩndũ gĩothe akũmbĩire gũkũ thĩ, ndombire atĩ ũkae gũikara ũguo atĩ no kũrĩ he kĩrĩa gĩtũkũmbĩire gũkũ thĩ, na no nginya ũgakĩhingia. Either ũgerere maũndũ mahana atĩa kana ũgerere kũrĩa kũhana atĩa, nĩ thabarĩ yaku ũrathiĩ. So whatever one is going through, ũmenye kaũndũ karĩa Ngai akũmbĩire. Ndũmbĩtwo nĩ Ngai ũikare ũtũhũ ũguo, no. There's something that God had purposed for you. One day, one time, tatimia siku moja. Ona kwa andũ mathiĩ magathaka nyamũ icio cigĩtuĩke toro, kageria mũthenya wa mbere na nĩ mũthuri mũkũrũ na akarĩa. So there's a reason as to why God Ngai ndakũigĩte muoyo tũhũ. Kuna sababu ile kitu ya muhimu ni kumwehoka na kumwĩtĩkia na kumweterera. Just that. Wow, thengiũ mũno Mwangi nĩ gwĩtĩkĩra gũgĩũka gũkũ. Ĩĩ no ũkorwo ũkĩitũrũra. Nĩguo hendaga tondũ rĩu ndakuona mamengo rĩ matikũndeithia na nĩgũkorwo na stress day hiki. So afadhali tu kuongea venye tumeongea. Na nĩ wega tũongea magwagwa. Hata kuna kuja kuna mũndũ ũngĩagera maũndũ ta macio, na ũciarĩke nginya kwĩyũraga. Ndũkeyũrage, etera Ngai agakũgĩra njĩra ciake. Na nĩ hinya mũno by the way kuona athuri makĩyaria. Reke ngwĩre, ũngĩaga kwĩyaria, nĩ ngoro yaku ĩrathũkia. Na mũthenya ũkaripũka, no ũteme andũ 10. You have caused havoc to human being, na nĩ wahĩtĩria Ngai. Why don't you talk? Umekupatia mdomo, and you have got your own senses. Hebu nikuulize, cancers, marĩagĩra kĩ? Kanua kao. Ti gũcimba. Wathiĩ hau wĩna mathĩna ũkamũrĩha akwandirie. Just imagine. So ukitumia mdomo vizuri itakusaidia. Ukitumia vibaya na kuweka ndani inakuua. Parting shot ndakena mũno. Ngai amũrathime. Yes. Athikĩrĩitwo kwa no mũnjigue. Naomba support yenu. Nianze kabiashara kidogo nikilipa nyumba. The rest God will purpose. Thank you. Kĩa mũico biũ. Athuri arĩa mahũragwo nĩ atumia na matiendaga kwaria rĩ. Ũngĩmera atĩa? Ũrahũrwo nĩkĩ? No nginya ũikare nake ũcio ũrakũhũra. Kama anakuchapa si muondoke. Mũndũ mũngĩ mũngĩmũhe wa gũkũhũra hau. Ndũkĩmũtige. Warora mwanyu wĩ iki nĩguo. Mathoma wĩ iki. Mwagĩcemania nake mũndũ mũgima wĩ iki. Mwĩkae nake moko mabĩ gũkũhũraga. Muondoke. Ũcoke kĩrĩkanĩro baba ugire atĩrĩrĩ. Nĩ wega mũno makĩrĩkanĩro ũikare iki wĩ. Akomwona kuna gwĩtĩkĩrie rĩ. Mũndũ mũraelewana hii. Mnaweza wana. Lakini mzuri kama unaweza kaa peke yako. Ndakira. Thank you. Sa thengiũ mũno. Ũngĩra atĩa andũ igũrũ rĩgiĩ arata? Mũrata nĩ gwĩthema mũno. Tondũ arata nĩmacokaga gũtuĩka thũ. Ũkona mũndũ mũtwaire nake. Ndagĩkũria ũndũ. Ona mũngĩtwo nake gũtirĩ ũndũ mũngĩrana. Ona agĩcia gũkũiya tondũ ndakũĩ. No mũrata waku no ũgũbagĩra no ũkũrĩaga. Rafiki yako, ukikula tu kiguoni yako, kikula tu kiguoni mwako, kila kile. Na mundu takuwere. Niki murora na mundu takuwe. Lakini mtu anakujua mbele na nyuma. So unaona kitu kile kitu. No gufaga mundu mothe. Niwe life yako yathukire ma. Ni murata wakwa. My life has been passed by my friend. Murata. Nĩwanjĩkire